Mwiroreri cihandite wega thaa 10 cia hwaini mathaa mega ma gukumenyithia mamwe ma maria turathie na mbere gukuhaririria metha-ini itu ya mohoro. Maya ni mohoro ma matemo na nie njitagwo Gathoni wa Jehia, na tukiambiriria ni ati rendekithia ria kaunti ya Kiambu kugaywo na kweherio kuma gitaro-ini gia gatagati wa bururi nirireganitwo nario ni ikundi na muingi wa kaunti ino. Andu ethĩ makiuga ona ingigaywo gutire kindu kana undu mekuguneka naguo. Handu ha uguo andu ethĩ Kiambu marendekithia kaunti ya Kiambu igaywo ituike kaunti igiri. Mwandiki witu wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu Charles Gikuga wa Kariuki ni araraniria na atongoria a andu ethĩ o hamwe na atongoria amwe a kaunti ya Kiambu. Riendekithia ria amwe a bunge kuma kaunti-ini ya Kiambu ria uria kaunti ya Kiambu ingieherio kuma kuri gicigo kia Mount Kenya na irugamie giki no irathie na mbere gututhura ndereti tiganite kuma kuri kundi tiganite. Umuthi mbeu njithi makiungana gikundi kiao makiuga matinorio matinerwo maraiguireire haha na koguo nikio maumirite kuruta mawoni mao na nongoria atiriri ukiambiriria ritwa riaku hihi ni muroririo ni kuri na kiuria kiroririo kiana atongoria acio ni mabati kweheria kaunti ya Kiambu kuma gitaro gia gatagati. Amaritwa ni Kimani wa Wachira ni secretary wa Kiambu Liberators Movement na ithuĩ ta ikari ya Kiambu tuti consultatwo uhoro wa petitioning ya Kiambu kuma gicigo kia Mount Kenya na turauga hena maundu mangi mabata magirwo ko tugicirira toguo gukira kwaria uhoro wa kwiruta kuma kirima. Kiuria kiria kireurio ni ingi ni atiriri Kiambu ingigayanio na irutukanio kana irutwo kuma kuri gicigo gia gatagati kuri no teithio mekuona gutiri na hamaritwa njitagwo Ngugi wa Ndegwa muikariri giti kana chairman wa Kiambu Liberation Movement na hakwa nie mwene na handu-ini ona ha gikundi giki gitu kia mbeu njithi njuge hatire manufa kana hatire kindu muingi wa Kiambu kana wa Mount Kenya ukwiguna nakio uhoro wigie gutugayukania no njuge aria mangiguna no uhoro ucio ni aria marahura siasa icio cia gutugayukania niguo meyendithĩrĩrie kuri munene wao. Koguo hari muingi ndikuona uteithio ona uriku ungioneka uhoro wigie kugayania Kiambu kuma kwi Mount Kenya. Kuringana nawe ni ateti marenda guteithika kiuteti. Acio ni ateti marenda guteithika kiuteti no uria ithuĩ tungienda guteithika mbeca iria cieranĩirwo iria na katiba yugĩte iria kuringana na allocation ya o constituency na county cirutwo na uigĩrĩrĩki na wĩra ũrutwo na uigĩrĩrĩki na maendeleo makinyire o mundu wa Kiambu na Mount Kenya harĩa arĩ oguo hatarĩ na maundu maingĩ ma kuga Kiambu yehere Mount Kenya. Uhoro wa andu a Kiambu kwĩamũra rĩ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩtũteithia. Uhoro wa andu a Kiambu gũikara kando rĩ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩtũteithia. Ithuĩ tũkwenda gũikara na kĩrĩma na kaunti icio ingĩ ciothe cia kĩrĩma nigetha tũteithĩke. No uhoro ũcio wa kuga twamũranie Kiambu rĩ ona nĩ mageretie nĩ moke nĩ matukuhĩrĩrie nĩ matige kwarĩria na kũu kũraihu kũrĩa tũtangĩmorĩria ciũria. Ĩtai mũcemanio kĩrigiti ka Ndumberi twĩna iharo nyingĩ mũno Kiambu mũtwĩte muge ũguo mũrauga tũmũcokerie. Angĩkorwo Kiambu nĩ kahutio ĩkũde hutio iheo njeto ithatu county ithatu niguo na kinya na representation at the sub county level yogerereke na even at the ward level. Ma MP maria twina muguku 12 mogererwo matuike hita 20 tondu wingi witu ni ura qualify tukorwo twina ma MP maingi gukira even other regions na kuringana na representation ya tugikorwo twinayo equitable representation thiini wa bunge na equitable resources distribution ni undu wa wingira twinaguo thiini wa Kiambu. Hari inyuĩrĩ mukwenda gwĩkwo atia? Hamaritwa njitagwo Wanjikũ wa Muthoni na ingĩenda kũria ambunge aya aitũ handu ha gũikara concentration yao na kugayukania Kiambu yume Mount Kenya ikorwo ĩ region makorwo marĩ a discuss uria Kiambu ĩngĩongererwo counties ĩngĩongererwo constituencies yongererwo wards niguo ona kigina gia kaunti itu ya Kiambu ri gikorwo gigya kuingiha niguo mwananchi wa kawaida especially wa Kiambu
akorwo ari wa guteithika. Ni woni na mendekithia ma gikundi giki kia andu ethi kuma guko kaunti-ini ya Kiambu na makiuga hario mekunyitanirira ati othe manyitithanitio ni unduire umwe dini imwe ona gukorwo othe mena mathina mamwe maria mabati kumurikwo ni thirikari na makorwo magitungatirwo handu-ini ha Inoro TV. Nie njitagwo Charles Gikunga wa Kaingi. Thengio Gikunga ni undu wa riboti yo. Tugithie na mbere, amemba a kamiti ya mwanya iria iriga gucagurwo ni President William Ruto gutongoria mihango ya guthurima na kuriha aria makwite kana kugurario hindi ya mirurungano ni mehitithitio niguo kwambiriria wira. Mutari wa President maundu-ini megie gatiba na ihoto cia umundu Professor Makau Mutua ehitithitio ta muikariri giti gutongoria amemba 18 kuko President wa kiama kia mawakiri Faith Odhiambo akioya giturwa kia munini wake. Makau Mutua, Professor, having been appointed as Principal Coordinator and Chairperson of the panel of experts on compensation of victims. I, Faith Odhiambo Moni, having been appointed as the Vice Chairperson. I, Kennedy Nyabuti Ogeto. The quest for justice in terms of compensation must go hand in hand with expedited access to justice for victims for police brutality during protests and riots. For over 1 year, I think I've become friends of the media and a lot of those civil society organizations and members of the public. But we have known no peace since the 18th of June 2024, where my phones have never stopped ringing with phone calls, messages, and WhatsApp alerts from Kenyans in distress. In many countries around the world, as you've all seen, citizens protest all the time, and they do so peacefully. And out of the protests, they go home in one piece and safely. Our purpose here today is to turn the page and to start writing a new chapter. Miatuka ni yumiritie muthiururuko-ini wa Everard na ikuru ya ithuiro na riri ni rita ria keri hari mwaka umwe. Miatuka ino ire yumiria ni haho icongiriirie ataramu na maafitha a wathani kuma na ikuru gwikinyia haria mwatuka ucio we yumiritie kuria mahuthirite ihuba cia mahiga guthikania mwatuka ucio. Thutha ucio mihango ya uthi ni cokereirie ona gutweka aikari matigetwo na haho ya kwehiriria kwa miatuka iyo iria irameria tiri magitariria ugwati uria umangetheire. Turaiguire mururumo haha kurari na ntaituika morona ginya makraki guko riu mugundo uyu ni uthiaga thi tukwenda tuhoe thirikari nene yoke tutaithiririe guko. Barabara inaisha, hii ni ya pili sasa. Ya kwanza ilichimbuka, hii sasa ni ya pili. Sasa ikiendelea hivi, sasa Nakuru ni kama hatuko tena. Kama imeanza hivi. Hii si mara ya kwanza, kuna nyingine tena ilichimbuka pale chini. Ikiendelea hiyo sasa ni dalili inatuambia Nakuru si kuzuri. And Kenha and our geologists have been working on this section from here to Ngata because of the activities that we have seen along this path, which I want to presume we couldn't be having a fault line. What has happened because of the rains is it causes the overlying material above the pyroduct to collapse, and that is why we are seeing very deep gullies, and for some time now it has been progressing towards the road. So we have inspected, we have confirmed that even though the failure came to the shoulder of the road, the integrity of the pavement is okay and it is safe. Ndugamano ya utongoria thirikari-ini ya kaunti ya Laikipia ni ambiririe kwiyumiria gatagati ka gavana Joshua Irungu na munini wake Ruben Kamuri. Kamuri arorota gavana Irungu akiuga wabici yake ni raimo gitio na mihango ya wabici yake ikienda kuererwo ni andu angi. Kamuri uria ni muikariri giti wa ngwataniro ya anini a magavana augite uirano wa wabici itiganite thirikari-ini cia kaunti
ni urarehe githagathago murutire-ini wa wira. Kamuri augite dariri cia wabici yake kuirwo ni gavana Irungu cieyumiririe wega thutha wa bunge ya county kweheria ciringi milioni 5 iria ciagairwo wabici yake budget-ini na ikerekerio wabici-ini ya gavana. Ati nginya thaa ici miaka 10 thutha kwina counties itare nyingi ta mugwanja igakorwo itire na gitio na deputy governors wa ao. Ugakora counties icio ugakora gutire na uiguithanio mwega wa governor na deputy governor. Ugakora counties icio atikiria kana uria deputy governor afatire gukorwo akiheo facilitation nigetha ahote gukorwo akirutira andu ake wira gwako kwina gathina. Ugakora counties ta icio ciri okombo-ini ora wa tene ria devolution yanjagia ati deputy governor akorwo ati ni ukumira na tumaundu tungi twa kando andu angi makareho mubango-ini ucio makorwo makiruta wira ucio. Deputy governor akorwo ati asideline nigetha wira wake ndukarute uria kwagirire. Nikieha ni ndumereri ati 2025 miaka 12 kuma ria twagire na constitution ria twari uhoro wa katiba day tuge-celebrate uhoro wa katiba day. Agenda ya mbere ifatire gukorwo uhoro wa governance ya maundu makorwo magikuria kwagirire. Governor heo gitio giake, deputy governor heo gitio giake, na ma MCA nao makorwo mahetwo gitio kiao gia nginya uhoro wa oversight. Kwina vote line ya governor, kwina vote line ya deputy governor, kwina vote line ya all the other departments nigetha wira wa county ukorwo kirutika uria kwagirire. Ni ihore yakwa thutha wa celebration ya katiba day ni governors aria bado mario ukombo-ini wa ukorwo wira ndurarutika uria kwagirire. Deputy governors igakorwo ati ni gukumira mibango enge ya kando ya go substitute kana kugeria kuhinyeria giti kiu uguo. Message yakwa, we are in a third devolution cycle, new era. Reke gitio gikorwo ki obici-ini ciothe gutare na obici ona imwe itaraheo hinya uria yagirire nigetha ihote gukorwo ikiruta wira wayo. Minista wa urimi Mutahi Kagwe ni ambiririe icera ria kiumia kimwe bururi-ini wa Amerika wethera magetha ma urimi thoko ya imwe kwa imwe. Kagwe na ujumbe wake macemanitie na urugamiriri wa duka cia Walmart iria cikoragwo na honge 40,000 Amerika igeria-ini ria kuhingurira thoko macani, makadamia na indo ingi cia kuma guku bururi-ini. Muikariri giti wa KTD Chege Kirundi agite na mweke wa gutariria uhoti wa Kenya wa guthondeka macani na kumendia hatari kumacabicura mucamo wa kimerera na kongerera ati muthemba wa macani ma orthodox maria memathiire thoko ya mwanya thi handu ya ruma ni marakurio na njira ingihunia thoko ya Amerika. Also the largest purple tea producers in the world, alongside other products that we can discuss. The Kenya coffee is also a premier coffee, especially where it is not blended and where it has got its geographical indicators. I've a feeling that through other third parties, well, I've got news for you.
it is actually Kenya tea. We have the ability and capacity to provide Walmarts with the volume and the quality that it may be required. We are also able to certify all categories of segments in the Walmart, from the lowest categorized teas to the highest, because we produce premium tea. Kugena kuo ekwirwo ateto a wishi wa ngari ni maiketio ngono mwena wa Njiro kaunti-ini ya Nairobi, kuria ngari igiri muthemba wa Probox iria cirekwirwo ni cia kuiywo cihithukitio frigisheni-ini iria iratabanio ni maabitha a uthuthuria kuma mwena wa Kayole. OCPD wa Kayole John Owoth augite ekwirwo aya marekwirwo maranyitanira na andu angi gutabania wishi uyu kuona mena uhoti wa kwigwatira namba imwe cia ngari, akiuga uthuthuria no urathie na mbere. Oho neketi hoya kuri muingi kunyitanira na maabitha a uthuthuria kwandikithia ciiko ta ici niguo kuhukia wikinai wa kuiya ngari. The source and the area where this vehicle are brought from and why they are here and how are they involved in this business, because the way we are seeing it, these vehicles have been stolen, and we are getting information that someone was selling Apple. Yes, that is why I'm telling you, investigation is going on, and after the investigation is when we will know the source where these number plates were coming from and who brought them here. That one can be done after investigation. From a tip-off that there have been several vehicles coming to this place. Then when they are living here, they live in pieces. It means in a katwa. Tha ikomi hitukitie ndagika 17 na mwiroreri hau niho turatirihira mohoro maitu ma matemo magena njira ndaya no na ciehanda tha imwe na tha ithatu cia utuku. Ngatho ni undu wa kwihoka ceceni ya Inoro TV yagikwendithĩria hwaini mwega. Njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Look out for the glass bottle with a golden crown. Check in nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Mbicori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Na cio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium.
Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Dial *811*277# to get All My Enemies Are Suffering as your skiza tune. Everyone considered him the coward of the county. Jolene, Jolene. Rĩrĩa ũkũigua nyĩmbo cia country music cigĩthakwo nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ? My life, I wanna do a heartbeat. Thuthĩra ngoro. Promise me, son, not to do the things I've done. Mama's favorite in the heart of every school girl. Tabarĩra ya thuthĩra ngoro nĩkuo tũthuthagĩra ngoro yaku na nyĩmbo cia country music oro hamwe na kwarĩrĩria mũtũrĩre wa cowboy. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ o kiumia kuma thaa 4 hwaĩ-inĩ. Tabarĩra ũreheirwo nĩ niĩ Cairo the Countryman. No room to move. Ni ceceni ya Inoro TV.